Tugagikena muno muno ni kunyihia hwai turi hamwe guku ni gwa Kameme TV no tabarira itagwo kwibanga na ni haria tukoragwo tugibanga micii na njira njega na tukoragwo na atarani thiini wa studio. Ni njitagwo Muthoni wa Gacuri na Kefa, na thiini wa studio ndina Bishop Harrison Ng'ang'a na ndina Pastor Monica Munga. Gwicia maritwa ni mai na ngagikena muno na ndirakiona ndumĩrĩri ciaku iria ũthiĩte na mbere na ũkĩnyandĩkĩra namba-inĩ itũ ya 2 1 1 8 2 na nĩngĩkwĩraga atĩ ona ikereka-inĩ rĩrĩ nĩ nyendaga gũkĩaranĩria nawe ngakĩigua itabarĩ ĩragĩgũtwara atĩa na kĩũria gĩothe ũngĩkorwo ũrĩ nakĩo tũkĩaranĩrie nawe kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ na namba citũ ikoragwo ciandĩkĩtwo hau gĩcicio-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere he maũndũ Bishop egũkoragwo agĩgĩtũtarĩria ũgatwĩra atĩ ti wega gũthirete nĩ mwana. Ũngĩona ũgĩthirete nĩ ũremirwo nĩ kwaria nake rĩu kũtica mwana na mwana ũngĩmũtica tondũ nĩ kĩmwana kĩnini kana nĩ mũirĩtu mũnini nĩ endaga gũ take challenge ĩyo ũguo wamũthirite nĩ one how far you can go, ũngĩthiĩ nginya ha mũthee, ũngĩthiĩ nginya ha matha. Rĩu koguo gũtica mwana, kũmakia mwana, kũhahũra, ndeto ĩyo ndĩkoragwo ĩ njega. Na rĩu ngĩthiĩ ũndũ wa gatatũ rĩ, tondũ ndakiuga ũhoro wa kũmakia mwana, ũndũ wa kerĩ ndauga mwana wa mwĩta hingo ciothe nĩ kũmũthomera, ona ndũngĩreka arie, ndũngĩreka acokie, agĩthiĩ kũ explain ũkamwĩra tumia kanua kau. Icio ciĩtagwo rĩu gũthomera mwana. Gũthomera mwana ti kũrera, nĩ gũthondeka thũ ĩrĩ kũgũtha waikaikara. Na ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ itanauga ũndũ wa gatatũ rĩ, niĩ nĩ nyendaga gũthoma Bibilia tondũ ngĩrĩ mũhunjia na nĩkĩo njũkaga haha gũgĩtara andũ. Harĩ handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, mwana wa kũrekererio rĩ aconorithagia nyina. Ĩyo nĩ Thimo 29:15. Mwana wa kũrekererio aconoraga aconorithagia nyina. Ũngĩona mwana waku akinya gũgũconora, harĩ handũ mwamũrekereirie. Ta rĩu rĩrĩa mwana wona ahana mũtumia na nĩ mwanake rĩ, ithe ndũĩ nyina nĩ aconokaga na nĩ mũno. Maingĩhĩte mũno. Magĩthiĩ marĩ atumia erĩ na hau taũni, ithe ndũĩ rĩrĩa kĩmwana gĩathiĩ woka kwĩrwo nĩ atumia atĩ mwanake waku erekire mũirĩtu wa mũndũ mũtumia nĩ aconokaga mũno. Koguo mwana ndendaga kũrekererio, na kũrekereria mwana ti kũmũthiriteni kana kũmũthomera. Ũndũ wa gatatũ nĩ kũmũconora, ũgeta mwana waku ũkamũconora ndagĩka ta 10. Ũngĩona magũrũ maya maraihĩte ta mamũ hau na nĩguo Manjira. Na kĩongo kĩu gĩaku kĩagire shape. Rĩu ndeto ĩyo yothe nĩ ya gũconora mwana. Ũngĩkorwo ĩyo nĩyo language yaku harĩ mwana waku, ũyũ mwana nĩ akabĩrwo life-inĩ, ndaga succeed na gũkũ njauma rĩ ndakahota tondũ nĩ arutirwo gũconorwo. Rĩu ona athiĩ handũ hothe ũrĩonaga arenyihia, aratũmwo kũndũ guothe enyihĩtie, na ti kwĩnyihia, nĩ gwĩtigĩra gũconorwo tondũ kwao mũciĩ nĩ aconorirwo mũno. Koguo ũndũ wa gatatũ ũrĩa mũciari angĩhĩtia nĩ rĩrĩa weta mwana waku handũ ha mwaranĩrie ũkamũconora kuma kĩongo njuĩrĩ ũrĩa ĩhana. Na rĩu mwana ũngĩenda enje njuĩrĩ ĩyo njũru ekĩrĩte, ndangĩenja na kũmũconora, no mwaririe ta arata akũrie nginya ũngĩigua mwana akinya handũ akũrie matha, koguo njuĩrĩ ĩno nduonaga ĩ njega, mwana ũcio rĩu nĩ ũmũrehire raini. Na nĩ akena. Ĩĩ, no rĩu kũrĩ ũndũ ũngĩaria ũgakora rĩu athondekire ta yaku. Mwamwĩra handũ nĩ ta atumia erĩ, no rĩu nĩ kũmũconora. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo number 4 nĩ kũhũthia mwana. Rĩu we na wĩtũo ta thoguo rĩ, rĩu we no hana mami wanyu rĩ, icio ciĩtagwo kũhũthia mwana. Mwana angĩhũthio nĩ ekaga kĩũndũ mũciĩ nĩgetha amenyeke onake arĩ kuo. Koguo mwana ndendaga kuoywo na ũhũthũ, na mwana ndendaga kũrorwo shape ya kĩongo kana maitho kana ũraihu kana ũkuhĩ, aga akahũthio na njĩra ĩyo. Rĩu we tondũ wakuhĩire ta gumba rĩ, ũgathiĩ na hau kũigua akiuga ĩ gumba nĩ kĩo nderwo nĩ daddy. Rĩu arĩa angĩ nao makamwĩra rĩu rĩ nĩ kĩndũ kĩhana ona nona. Rĩu mwana ũcio akagĩa na resentment, akambĩrĩria gũthũra baba wao, akambĩrĩria kũigua ruo nĩwe. Rĩu ona wamwĩta ũrĩa onaga arorete thĩ, ũkamwĩra ithuĩ ndirakwarĩria ndũndore. Ũngĩona mwana waku wamwĩta akaremwo nĩ gũkũrora, nĩ intimidated, nĩ mũconore, nĩ mũhũthie. Rĩu koguo mwana ndendaga kũhũthio nĩ shape yake ũrĩa ahana. Ka wako nĩ twana twa tũirĩtu, ũgakahũthia na ũirĩtu wako. Rĩu we na gũtirĩ kĩndũ ũgatũteithia gũkũ, no ciana ũgũtũrehera haha rĩ, na ũkaigua mũciari ũngĩ nĩ areta kairĩtu kau maraya. Ĩ tondũ nĩ gagĩũka gekĩrĩte kamũbuto gaka karekĩrwo thĩiniĩ Na rĩngĩ nĩ na gathikati kainũce. Kanini na gaka igũrũ. Rĩu wakarora ũguo rĩ, ĩyo nĩyo image ya maraya ĩrĩa wonaga tene, no rĩu nĩ fashion ĩrekĩrwo. Nĩguo. Rĩu nawe ũgakĩmera rĩu ithe ndona ona nĩ ũtuĩkĩte maraya. Mwana ũcio na rĩngĩ ndaramenya maraya nĩ kĩ, agathiĩ kũria rĩu ekĩrwo nĩ kĩ. Koguo nĩguo dadi anyonaga. Oh my. Nĩguo anyonaga mwana ũcio tondũ nĩ wamũhũthia na wamũhũthia na ũhoro wake gũkorwo na ũirĩtu wake, mwana ũcio nĩ atuĩka thũ yaku. Nĩ ya mũico, namba 5, nĩ gũtuĩka don't care, ndũramaka ciana ũrĩa cikuga kana ũrĩa gũgũthiĩ. We nĩwe mwene mũciĩ. Rĩu ihinda ta rĩrĩ athuri nĩ marainũkia njohi mũciĩ, na no nyende kwarĩria athuri arĩa maranjigua. Wainũkia njohi mũciĩ, nĩ wetĩkĩria njohi ĩnyuo. Njohi ĩnyuagwo nginya nĩ mũtumia waku, na nĩngĩ nĩ wa kanitha akauga nyamũ ĩno ĩnyuagwo rĩ, ĩcamaga atĩa? Rĩu mũtumia arĩ wiki kĩroko rĩ, agekĩra kanini, rũciũ agekĩra kaingaingĩ, mũthenya ũngĩ agekĩra nyingĩ, mũthenya ũmwe ũkamũkora arĩtwo tawe. Agakoma thĩ flat. Ĩ, ciana nacio rĩ, cithiaga bedroom ya ithe kahora. Nĩ wamenya mũndũ arĩ mũrĩu ndamenyaga njohi ĩrakinyĩte ha. Mwana ũcio agacinĩkia, akamĩoya, agathiĩ akatahia, agekĩra cuba-inĩ ĩngĩ, agathiĩ makanyua. Rĩu nĩ warehe njohi mũciĩ, na hĩndĩ ĩyo ũkaigua kuga we ĩno nĩ athuri, nĩ mwaigua ĩno ti yanyu. No rĩrĩ, mwana ũcio arorio rĩ, mĩiga thĩ rĩ, oke amĩoe. Amenye athuri Ĩ, nĩ na nĩwe akĩigua nake. wamũruta. Ndũngĩgucia thigara nyũmba ũgucagie thigara kĩmwana gĩkwĩroreire, wĩcirie gĩtigatoga ũguo, nakĩo no gĩkenda gũtoga. Koguo gũtuĩka careless na ciana, kwaga kũmaka, ũkauga atĩ ciana ciagĩrĩirwo nĩ kwĩruta, na ũkamera wasiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Rĩu ũkamera iũndũ cia kũmamakia ũguo, na ndũraria nao ta andũ makwĩre maguoya makwa nĩ maya, niĩ ndĩtigĩrĩte kĩna baba, niĩ nyonaga ona niĩ ndikahika. Ndeto ta icio nĩcio mũndũ athikagĩrĩria harĩ ciana ta rĩu. Rĩu rĩ, Wamũnga, ũũ gũthiĩ na ciana, rĩu ciana nĩ ciakĩrega gũthiĩ happy, no nĩ iraigua nĩ hĩndĩ ya celebration. Ta nĩngũririkana hĩndĩ itũ twaimaga handũ hetagwo ha Njoki magũrũ, ũgathiĩ ũguo ũkambata banana, mũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Njoro, mũkoya na mwĩkĩhĩri na mũrĩcoka mũciĩ mwĩkĩrĩa. No rĩu thikũ ici nĩ gwakĩgĩire mogwati maingĩ mũno. Ciana thikũ ici tigũkĩrekererio na njĩra ĩyo. Nĩ wega mũciari kuoya ciana na andũ ake magakene? Hau nĩ hega mũno, nĩ hega mũno kuoya ciana. Nĩ wega kũmateithĩrĩria kũmoimia na hau nja, tondũ mogwati makĩrĩ kuo maingĩ marĩa mekuo. Na ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno nĩ kũmenya atĩ ciana ciaku ciĩ ihinda rĩrĩ nawe ũkene nacio, nacio ikene nawe. Na rĩrĩa ũcerete na ciana, we wĩ mũciari nĩ ũhotaga kũmathoma, ũkamenya karĩa kena ũhiũku wa ũndũ, ũkahota kũmenya nĩ gaka ngwarĩria na ngũkarutia haha na kana ngũkarutia haha hangĩ. Koguo ũgakorerera atĩ we wĩ mũciari ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩkĩo tũroiga nĩ ihinda rĩega rĩa mambura rĩa gũikara na ciana ciaku thĩ, ũmenye mwana ũrĩa waragĩrio na kĩgũthũko na ũmenye mwana ũrĩa waragĩrio na thayũ, tondũ nĩ kũrĩ ona maragĩrio nginya na kĩgũthũko kĩu, tondũ rĩngĩ ndaretĩkĩra kũigua. Wona wamwarĩria na kahora, aratua we one thimũ-inĩ, ona nĩ gũchati arachati, ndarĩ kĩndũ aranyitithania. Rĩu mũikarĩte nao ũguo, nĩ ũhotaga kũmenya mwana ũrĩa wendaga wendete kĩgũthũko nĩ ũrĩkũ na mwana ũrĩa wendete kwarĩrio na kahora nĩ ũrĩkũ, tondũ gatagatĩ-inĩ kau nĩ kũrĩ matendete kũgũthũkĩrwo, no nĩ kũrĩ wendete akarĩrio kahora. Na tondũ kĩndũ kĩmwe kĩho nĩ gĩkĩ, ta rĩu tene nĩ ũngĩerire mwana ndakae gũthiĩ kũndũ mahinda-inĩ maitũ, na nĩ gũtiarĩ maũndũ maingĩ. Ũkona mwana nĩ enja irima nyũmba rĩa ngũkũ, egũthiĩ tu, egũthiĩ cera, tondũ no ngora akĩmũtwara kũndũ. Aciari aitũ matiarĩ na rũu rwa gũtinda magĩtwarana outing icio mũtwaranaga mũgathĩnjana kũu, no iga gũtigũthiĩ gũtigwĩka atĩa, no mwana egũtũra irima nyũmba athiĩ kũrĩa egũthiaga na acokere irima rĩu rĩa ngũkũ, no we ũreciria ndarĩ kũndũ ekĩte atĩa. Na atige na, na atige anyitania tũpiro na akunĩke na mũrĩngĩti. Aigaga kĩhiga, haigagwo kĩhiga. Kama kuo. Tondũ harĩa gĩtanda gĩkinyĩte, rĩu hau ũguo rungu rwa gĩtanda ekũgucio gĩtanda, acoke aingĩre hau rungu, agerere ũguo, agere na kũu no ime. Na acoke arĩcokera oro hau. Na ũhoro ũcio nĩ ũrĩkorwo ũkĩrĩ o mwega tondũ mũciari ndarĩmenya. Rĩu ũkonaga mararora na marĩ atatũ makĩrĩa cabaci nja, magatheka, makorio nĩkĩ kĩramũthekia gũtirĩ. No nĩ maramenya ũmwe nĩ aracinikĩte na ageka atĩa na agathi. Ũrĩa ingĩenda kwĩra mũciari nĩ atĩrĩrĩ, ũreri ti ũkombo, na rĩrĩa ũrarera ciana, ciana icio ti ũcitua tarĩ ngombo. Nĩguo. Na mwana enda gũkuonia nĩ araneneha rĩ, muonie onawe nĩ ũramenya nĩ araneneha, nĩgetha ũhote kũmuonia atĩrĩrĩ, mogwati marĩa makoraga mũndũ ũyũ ũraneneha rĩ nĩ marĩkũ. Tondũ ta rĩu ũguo rĩ, nĩwona he tũmwana tũragimarire na nĩ tũraragĩrio, nĩ tũraragĩrio nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ. Ndũĩ kamwe karerirwo gegũkinyanĩra gatuĩka mũndũrũme geka atĩa. Nĩguo. Na rĩu nawe nĩ haku kũmwe, nĩ ũrona nĩ ũratuĩkire mũndũrũme. Makinya maya nĩ mongĩrũmĩrĩra, na makinya maya nĩ mongĩrũmĩrĩra. Mwana waku ũgatuaga atĩ tondũ nĩ arakuonia nĩ aneneha, ona wetĩkĩra nĩ araneneha, no muonie onawe nĩ ũra understand nĩ araneneha. Koguo weherie ũhoro ũcio wa kũmũkua rĩngĩ e mwana, ĩkũmuonagia nĩ mwana, ũkamuonagia nĩ mwana ndaranyitithania. Rĩu ũgaikara ũkĩmũkũmanagia ũkĩmwĩraga atĩ ndũĩ we ndwĩciragia, nĩrakwĩra kiugo kĩmwe tondũ we ndwĩciragia. Tareke tuwere wĩ haha tũigue kana nake nĩ arũaga na ciana kũrĩa mũciĩ. Hello gwa Kameme TV. Kameme TV yako. Hello. Nĩkwana atĩa? Akĩrĩ kwega my brother, wĩtagwo atĩa na ũrahũra kuma mwena ũrĩkũ? Ũkaina gatheru kuma Kamaya ndetwo rwa bũrai. Ehe. Ndĩkĩmwĩra mwena ũyũ witũ wa Kamaya ndĩmwĩkĩragĩra mburoko ĩ. Ĩĩ. Wamũthikĩte na mũthuri wĩtagwo wa Maina ĩ. Yes. Ĩtũ mwena ũyũ witũ wa Kamaya na ngagĩkena nĩ ũrĩa mũragĩthiĩ mũgĩtũtaraga wega. Akĩrĩ guo twĩna Bishop Harrison Hana wa Mũnga. Ĩĩ, ngeithĩria wa Mũnga na mũthuri ũcio ũngĩ. Nĩtwageithĩka. Ngakena mũno mũno ĩ. Yes. Na nĩ tũrĩkĩmeta mwena ũyũ witũ wa Kamaya magĩũke marĩrie njeci ya gũkũ Kamaya na mũno mũno yuthi ĩno nini. Ĩĩ. Tondũ yuthi ya gũkũ nĩ ĩroneka nĩ ĩrabatara gũkĩheaheo kĩrĩra hanini. Akĩrĩ guo. Thengi mũno na mwageithio nĩ njeci yothe ya Kamaya. Njeci ya Kamaya ona ithuĩ nĩtwageithĩka na nĩtũgũtura gĩikaro kĩu. Thengiũ mũno mũno gwa Kameme TV. Hello. Ũkanĩra Gacuri. Ũyũ haha ngũra. Ĩ mwega mũthenya ũmũthĩ. Mũno mũno ndirĩ na ũru kwerwo atĩa Thĩka. Thĩka nĩ kwega tũgakomisi mũno tũgakwĩra karibu sana. Njokereirie biũ rĩu. Nĩ nĩ karibu mũno ngeithĩria Bishop Harrison. Yes. Ĩ na Mũnga hamũtarani. Twageithĩka mũno. One ngakena mũno nĩguo mũrakĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ciana ĩ. Kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ, rĩu tũrigagwo nĩ kĩgwatio tondũ okorwo nĩ ciana ta iria ciĩkũu ihinda rĩrĩ. Harĩa ndonaga yani ũreri wa tene. Yes. Warĩ kĩrĩa warĩ serious mũno tondũ nĩ ũkona nginya mwana angĩahĩtirie nĩ kũhũrwo ahũragwo, mwana nginya angĩokire mũteme kara ahũragwo akorio watemwo ũgĩka atĩa. No harĩ nĩ gũthaithwo mathaithagwo. Ngoria rĩu nĩ ũrĩa twarerirwo ĩ. Yes. Nĩkĩo rĩu tũrathaitha ciana citũ ĩ kana nĩkĩ na tũngĩcokereria makinya ma tene atĩa. O ũkona mũthaithĩre ũcio nĩ ũrathũkia kĩrĩa ũreri. Hihi nĩ ũkona kana kahingwo karerwo pole, rĩngĩ nĩko kaima na mahĩtia gathire rĩngĩ gũthaka na mĩcumarĩ kana indo ingĩ kana kangĩ twagũthana. No tene mũndũ ũcio wakoragwo wĩ serious mũno. Yes. Wahũragwo ona ũkĩrĩraga ona ũkiuraga thakame ũragio nĩkĩ we kana ũkanagia gũthiĩ kũndũ ta kũu. Nĩguo. Ĩ tũngĩcokerera makinya mau atĩa nĩ megũtũtarĩria. Nĩguo nĩ thengiũ mũno ngũra geithania Thĩka. Hello gwa Kameme. Ĩ mwakĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno my brother, nũ na wĩ kũ? Ũyũ wetagwo mũhunjia Mũnyĩrĩ wa Mbarire ndĩ Kabatini mwena wa Nakuru ĩ. Nakuru nĩ kwega? Mũno mũno gũkũ tũramũnyitaga ngarĩkiria ngeithĩria mũtungatĩri Bishop Harrison Ng'ang'a na mũtarani ũcio ũngĩ. Twageithĩka. Right, reke njigue nĩ ndaigua Bishop auga mwana ndagathire teno kana kwĩrwo hihi kaũndũ okorwo mũciari hihi nĩararemwo nĩwe mũno. No nĩ kũrĩ ciana ũkoraga nĩ iremire mũciari rĩngĩ arĩirie mwana nĩ aremire tondũ nĩ nyonete andũ a mũthemba ũcio. Nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ mũciari abatiĩ kuoya tondũ kũrĩ ciana ciĩ mĩciĩ nĩ mokona mwana ũcio nĩ aremire biũ arĩirio nĩ agire kũigua. Nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ mwana angĩkwo no intimidation kana hihi nĩ atĩa angĩkwo nĩgetha hihi acenjie mũtugo ikinya rĩngĩ kuma kwario nĩ mũciari rĩ. No nyende kũigua mataro ma acio me studio na nĩ tũgũkena mũno gũkambatia tũmũthikĩrĩirie wega mũrathimwo nĩ Ngai witũ. Thank you mũno andũ a Naikuru mũkĩgeithĩke nĩ tondũ wa gũgĩkorwo mwĩ kameme-inĩ na tũgĩthiĩ na mbere wa Mũngahe handũ uma ndakũrenga tũgĩcoke tũkĩrore ciũria icio tũrorio nĩ eroreri. Ngugaga atĩ ũhoro ũcio wa gũtuma ndũgũ yes na mwana waku tondũ wona akuonia nĩ agimara rĩ, ona nĩ wagĩrĩire nĩ gwĩtĩkĩra nĩ agimara nĩgetha wĩĩkĩre kĩratũ kĩu right ũhote kũmũruta hau ũmuonie maya nĩmo mogwati marĩa makoraga mũndũ ũrĩa ũragimara na nĩmo mathĩna marĩa makoraga mũndũ ũrĩa ũragimara ũkamũkinyũkithia ikinya gwa ikinya tondũ wonaga waga gwĩka ũguo mwana ũcio onora ũmenye ti mwana ũcio ũkamburĩmwo we nĩwe ũkamburĩmwo. Na nĩngwenda kũnyitithania na kĩũria kĩu tũrorio nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ mũndũ angĩka angĩkorwo mwana ũcio nĩ akuonia nĩ agimara rĩ. Tũkĩrĩ na atarani muthenya wa umuthi hena kirathi giki gitagwo atiriri young adult gutuika young adult mundu mwithe mugima mwana ucio ni abatarite kureherwo mutarani tondu ni tukimaragiria ukamukinyukithia makinya ma gukorwo uguo arona ni agimara ri ukamuruta hau ugathii ukimukinyukithagia makinya maria matumaga atuike mundu mugima wikinyite na mwega tondu ni hari ciugo mutarani angĩra mwana we tondu ndwahotire kumwira tene ri ndangĩhota kwĩrĩka na akiuma kwĩ mũtarani rĩu agĩũka nĩ arĩhotaga gũgũthikĩrĩria angĩkorwo nĩ arĩa matakoragwo makĩhota gũthikĩrĩria ũguo tũtikuga atĩ matikae kwarĩra na tondũ rĩu nĩ twerwo matigakũmwo rĩu tũgĩikare oro ũguo aca bicobu ekwendaga kuga na nĩguo ndenda kuga ciana nĩ ciarĩrio mwana agimara nĩonio ona nĩ ũramenya nĩ mũgima no nĩ kũrĩ makinya marĩa agĩrĩire nĩ gũkinyũkithio athiĩ akĩũhĩgaga nginya akinye ũgima ũcio ahote gwĩtindia na ahote kwĩrora. Akorwo ti ũguo mwana ũcio ũkũmwĩrorera akorwo no thiritũ ĩrĩa arathiaga nayo athiĩ ona mbere nayo wĩkorere nĩ atĩrĩrĩ rĩu ona ndĩracemanirie na mũirĩtu ũngĩ ndĩramũria atĩ nĩkĩ weka eturĩte nderu niĩ nĩ njũĩ nĩ mũirĩtu no ndakora eturĩte nderu agetura nderu acoka nĩekĩrĩte tai na mwana ũcio nĩ kũinũka arainũka kwao no nĩ eturĩte nderu eturĩte nderu cikoima gũkũ igoka ũguo nderu iria ciũraga cia kũmandĩka cia kũmandĩkĩrĩra na nĩ mwana wa mũirĩtu na ainũkĩte kwao ndamũria atĩ ka watuĩkire mũndũrũme anjĩra atĩrĩ nĩ style nĩ swag ndamũria rĩu athiĩ kũmatica ũguo nĩguo hiana rĩu mũndũ ũcio ũngĩenda kũmenya andũ arĩa aikaraga nao aikaraga na arũme na nĩonaga design ĩyo ya arũme ĩ thaka mũno koguo no nginyanagia wĩ mũciari ũgerie kũmũruta arũme-inĩ acio ũmuonie ombĩtwo e mũtumia nĩ twagiragio tene mũno gũtukana arũme ciana cianake na ciairĩtu gũtukana na gwĩka tũmĩtugo twao nĩgetha ũkũre wĩna ũtumia okorwo wĩ mũtumia na kamwana gakũre kena ũndũrũme thĩinĩ wake no nĩ kũrabatarania atĩrĩrĩ mũciari ũyũ rĩ aroiga atĩa oka ũguo gatheka rĩ atĩ tondũ we nĩ wahũrirwo na ndũkwenda kũhũra mwana waku ũgatheka ũgatheka ũkoiga ũũ nĩ agũrũkire ũũ nĩ agũrũkire ũkai mwana mũgũrũki wakwa nĩ oka gũkũ mwana ũcio amũrongoreria na kũgũrũka agathiĩ akĩgũrũkaga mũthenya ũcio ũngĩ agĩũka agoka aikarĩte mũikarĩre mũru mũno na nĩkĩo kĩratũma wone gũgĩthũka ũgakoragwo atĩ nĩ kũrĩ arũme atumia tondũ ũndũrũme ũcio athiĩte agĩthomaga athiĩte agĩthomaga ũgakorera nĩ atuĩka ta mũndũrũme areka maũndũ ta mũndũrũme ũrarigwo atĩrĩrĩ ũratuĩka atĩ mũtumia nĩ arahikia ũrĩa ũngĩ nĩkĩ tondũ nĩ practicĩte maũndũ ma ũndũrũme makamũingĩra thĩinĩ wake na gũtirĩ na mũndũ ũramwarĩria nyina amuonaga agatheka kana akarĩra kana ũrĩa arĩka akoiga nĩ mũgũthomithio nĩ thĩ nĩ mũgũthomithio nĩ thĩ ũguo na aciari hau nao no marakĩhĩtia rĩu aciari aya nĩ tũtige kũgĩa kũgwa kĩgeranio ona ũtekũgũtha na thimbo ona ũtekũgũtha na njũgũma ikaria mwana waku kĩrĩa ũmũrie atĩrĩrĩ ĩ niĩ ona tondũ maũndũ mamwe nĩ kwenda nyendaga kũmenya rĩ gĩkĩ nĩ gĩthomo mũrathoma nĩ gĩthomo kĩhana ũũ ĩ kana nĩ andũ mũtwaranaga agũtarĩrie nĩgetha ũcoke ũmuonie atĩrĩrĩ njono toguo twaigua atĩrĩrĩ mwana ũrĩa ũtataragwo atũragia nyina na gĩconoko tondũ kĩu nĩ gĩconoko na imagine mwana waku oimĩte na bara ena nderu na nĩ mwana wa mũirĩtu itũra Okĩte na nderu cikinyĩte gũkũ makai ũguo ciothe. Na haha mbere ũguo agekĩra njuĩrĩ kabuĩ. Na ndĩrakinyĩrwo nĩ kũgĩa mbuĩ. Kĩu nĩ gĩconoko. Na mũno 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 nĩ gĩconoko gĩa atumia. Mũciari mũtumia. Na niĩ nĩ nyendaga gũcoka nguo mũtumia mũno. Mũtumia nĩ ahotaga kũrehe character thĩinĩ wa mwana. Na mũtumia angĩkorwo onake atendaga kwĩrwo, onake ndangĩhota kwĩra mwana wake. Koguo nĩ ihinda rĩaku wewe mũtumia ũmenye itemi rĩaku thĩinĩ wa family, thĩinĩ wa ciana ciaku nĩ inene mũno. Ciana nyingĩ niĩ nĩ njũĩ iroraga nyina wao ũrĩa areka, iroraga nyina wao ũrĩa araria. Ona tũngĩkĩrũka twĩ ngathĩ-inĩ ĩno ya andũ aya maragimara, kairĩtu kangĩhika matukũ-inĩ ma kĩambĩrĩria kembihĩvaga ta nyina, karangwĩnji karĩa karonaga nyina akĩarĩria ithe nĩko karagia. Koguo nĩ wega mũno wĩ mũciari wa mũtumia ũmenye wĩna itemi nene mũno thĩinĩ wa ciana-inĩ ciaku, na we no ũhote gũ capture ciana ciaku na njĩra nene, tondũ okorwo nĩ mũthuri na nĩ agimarire, nĩ mũthuri wĩkinyĩte rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, meciria make mamwĩraga andũ othe magĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ũgĩ ũcio enaguo. Koguo ndangĩhota gũthaitha andũ, no arie na gĩthũri oro gĩothe. No mũtumia nĩoĩ gũikĩria ng'ombe rũrĩo nĩgetha ĩrute iria. Koguo no ũhote gũikĩria mwana waku karũrĩo koigo kega, ahote gũkũhe ũhoro wothe nĩgetha nawe ũhote kũmũteithia. Nĩguo waremwo rĩ, ũmũnengere atarani. Kweri. No rĩu ningĩ ndakĩigua mwĩroreri wa kũrĩa Thĩka ngũra Bishop oiga atĩrĩrĩ, tene ũrĩa gwathiaga atĩ watemagwo ũkĩrĩra ũkĩigua nĩ ũkuongererwo ĩngĩ, ũgakira, ona ũkuraga thakame ũgakira tondũ nĩwamenya nĩ kuongererwo kuongererwo. Nĩ thĩna ũrĩkũ hihi tuone, tondũ nĩ ma maũndũ nĩ macenjirie mũno. Ndiĩ kana nĩ aciari makĩire busy kana nĩ lifestyle cigĩthiĩte ciambatĩrĩte. Rĩu gũcenjetie tondũ wa rĩrĩ, tene Gĩkũyũ kĩaragia na mũgambo ũmwe. Mwana waku angĩaririe ũru, ũmwĩtĩre mamawe, mamawe ekwaria tawe, ũmwĩtĩre gukawe ekwaria tawe. Ũmũthĩ nĩ opposite. Mwana waku agũtiga athiĩ cukuru rĩ, eragwo ũngĩkwo ũna na ũna nĩ mũciari, mũndũ ahũraga namba na ũgathitanga mũciari. Ta rĩu kairĩtu gakwa ge kanini ndokire ngĩkera atĩrĩrĩ, na we nĩ ũkwenda kũhũrwo nĩ ndĩrona wĩna tũmĩtugo. Gakĩnjĩra ũngĩhũra rĩ, harĩ namba tũhetwo nĩ mwarimũ ĩrĩa ingĩta na no ndeithie. Rĩu nĩwona tene ndĩkwarĩ namba ta ĩyo. Gũtiarĩ. Kwĩna watho wa Kenya ugaga atĩrĩrĩ, atĩ child abuse, kũhũra mwana, gwĩka atĩa, maũndũ macio mothe rĩu matiarĩ kuo. Kĩrĩa kĩarĩ kuo nĩ atĩrĩrĩ, mwana nĩ amenyaga ndirarorwo no mami na baba, ndĩrarorwo nĩ Gĩkũyũ gĩothe, nĩ andũ othe. Na nĩkĩo tene mũtumia angĩakuire mwana ũru, akunyagwo nĩ atumia othe bara. Ũmũthĩ ta thiĩ ũkunye mũtumia wene tondũ nĩakuire kana ũru wone kana ũkũrario nĩ mũthuri we thĩinĩ. Ona kwamba iga mwana hau thĩ. Kwanja niĩ ndathire ngĩona mũtumia ekĩrĩte thikati nguhĩ mũno na nĩ kanitha. Ngĩona mũtumia ũyũ thikati ĩyo nĩ yakĩnyiha mũno na nĩ nyũmba ya Ngai. Ngĩkĩona ndĩmwĩre Ngai takĩhĩtirie. Tondũ tiguo rĩu ti tene. Tene rĩu ingĩamwĩrire nguo ĩyo ti njega, angĩanjĩrire ĩ mũtungatĩri ndigekĩra rĩngĩ. No rĩu rĩ, ndamwĩrire rĩu nguo ĩno rĩ, ti njega gũkaga nayo gũkuhĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ĩ pastor ũtũrĩithagia ngoro kana mĩĩrĩ? Haya. Ngĩkĩmwĩra ngoro. Akĩnjĩra rĩu ũkĩona thikati nguhĩ rĩ, ũkũrorete kũ? Ngũkiuga atĩa? Na ngĩkirio ki. Nĩ ngauga ĩngĩ nĩ nguhĩ. Ndũkangora. Nĩ koguo rĩ, tene nĩ harĩ na fact ĩyo ya kĩ? Ya community atĩ jirani no akũrerere mwana. Ũmũthĩ jirani nĩwe ugaga wahũrwo nĩ thoguo harĩ handũ hena wĩra ũnjĩre nĩngũgwethera. Rĩu koguo tũtiteithanagia rĩu ta tene. Koguo rĩu tene community nĩ yateithagia. Ona ũmũthĩ rĩu kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ andũ arĩa mena ciana nene ciĩna kĩongo kĩũmũ, cikiũma kĩongo kĩu ciomire nĩkĩ? Tondũ nĩ ciarekereirio handũ. Angĩkorwo mwana waku ndwambĩrĩirie kũmũthondeka e mũnini, wamũguthũkĩire o rĩmwe e mĩaka 15, ũkĩmwĩra reke ngwĩre niĩ no ngũhũre, na ũkĩmũtha ngundi ya kũmuonia kwĩna nĩwona wĩ mũcerere mũno tondũ mĩaka 15 rĩ, you are late. Koguo nĩ kuga mwana ũcio nĩ muoranwo. Koguo arĩũkaga ũrĩa aigua ũtarenda nĩguo arĩkaga, agathiĩ agathondeka njuĩrĩ ũrĩa ũtangĩenda. Twakinya hau nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa woria kĩũria gĩa kerĩ rĩ, nĩho rĩu mũndũ ethaga andũ arĩa mathomeire ũgĩ wa kwaria na ciana. Nĩo rĩu mũndũ aenigĩnjaga akaima involve. Ta rĩu ta ithuĩ nĩ tũrehagĩrwo ciana nyingĩ, mũciari agakwĩra rĩu niĩ ũyũ mwana wakwa nĩ tũkinyanĩtie mũico, Na mwaikara thĩ na mwana ũcio within 20 minutes mũgakorwo mũcũbĩte, tondũ harĩ ũndũ mũciari atoĩ no niĩ nĩ njũĩ. Koguo rĩu mũndũ nĩ endaga ũgakinya handũ ndũkae gũconoka, ndũkae kuona atĩ ta wĩ tũhũ. Mũndũ nĩ ethaga mũndũ ũthomete ũĩ kwarĩria ciana ta icio. Ta rĩu kũrĩ andũ moĩ kwarĩria ciana cia bangi. Ĩyo nĩ field mathomeire, mathiĩte mageka nginya psychology university, kwarĩria mwana ũyũ ũnyuaga bangi, ũyũ ũnyuaga drugs. Rĩu nawe wĩ mũciari ndũrĩ wathoma, ndũĩ kĩndũ. Mũndũ wa drugs no kũmwĩra nĩ ũkũmũraga, nake akwĩra nĩ tũrĩũragana. So nĩ hakinyaga handũ mũndũ akona atĩ nĩ arabatara kĩ. Tene rĩ, thĩinĩ wa Gĩkũyũ mũciari angĩaremirwo nĩ mwana amwĩtagĩra mamawe. Mama we agoka akaria na mwana ũcio, akaria na mwana ũcio, kana akamwĩtĩra mũthuri ũngĩ wa kinĩ wake, toka gwakwa ĩ warĩrie imwana cia hau. Mũndũ ũcio ona nĩ mũgeni agoka akera imwana inyuĩ nĩ kũrĩthiĩ kũrĩthiĩ kũrĩthiĩ. Na no rĩu gũtikoragwo ũhoro ta ũcio. Rĩu waremwo nĩ ware Nĩwaremwo. tondũ ona ciana icio ciathiĩ na nja cikũheo ndeto cia gũgũkĩrĩra. Koguo rĩu nĩ tuge haha nĩ mũciĩ ũyũ mwanake nĩ wa university, ena degree, baba wao rĩ ndakinyire standard 5, nĩ makorana nyũmba. Ithe tũrona andũ acio matirĩ na kĩoko kĩmwe, Matingĩnyitana. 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 Koguo mũthee arenda kũchukia mũndũ ũyũ wĩ Amũige university baa amũrehe thĩ yake. amwathĩkĩre. Nake ũyũ nĩ arauga daddy ĩyo sio reasonable. Wĩ analogu. Ĩni tũtiraiguana. Rĩu mũthuri ũcio akarakara mũno, no nowe wathomithirie kĩmũndũ akĩkĩmũtwara mũno. Koguo rĩu aciari arĩa mũtarĩ athomu mũno na mwana nĩ athomire mũno, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyambatĩria ũriconi ũrĩa marariconi, wĩcirie ũrĩa mareciria. Ta rĩu nderirwo nĩ mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, ciana ciake nĩ cithũkire mũno, rĩu ona citingĩigua ona citingĩenda gũka kanitha. Niĩ ngiuga nĩ ngũciona. Ndathire mũciĩ ngĩcikora cikĩona thinema. Ngĩrwo rĩu mekũrĩa ta rĩu ona matingĩenda kũigua mũndũ. Nyina agĩthiĩ kuo akĩmera pastor nĩ oka, makĩmwĩra matha oye bacana sisi kũrĩ kĩndũ tũrarora haha. Nyina agĩũka akĩnjĩra rĩu ciana no ona ũrĩa ciana nĩ macaitani matheri mekũrĩa. Niĩ ngĩmwĩra reke thiĩ kuo. Ngĩthiĩ ngĩingĩra, makĩhoria thinema ĩkĩrũgama. Angĩmera ĩhĩ ĩkĩra ĩthiĩ na mbere. Makĩndora, makĩrorana, magĩkĩra. Ĩgĩthiĩ na mbere ngĩambĩrĩria kũmoria rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa nĩ wa biũ kweli ũguo areka. Ngĩmoria, makĩrelax, makĩrelax, nginya makĩambĩrĩria kũnjĩra rĩu thinema ta ĩno tũtiugaga andũ ta ĩno marore. Ngĩmera kĩrĩa aya maratia kĩrĩa andũ anene ta niĩ. Rĩu nĩrĩo manjũririe atĩrĩrĩ, ũmwe akĩkinya handũ akĩnjũria na atĩrĩrĩ, no nginya mũndũ athi kanitha. Nĩ twauma thinema-inĩ. Muoka Rĩu nĩ kanitha-inĩ. tuoka live-inĩ. Twaririe mathaa mana nginya thinema cikĩhorio. Imwana ciothe imwe nginya cigĩũka cigaikara thĩ haha twarie. Tondũ nĩ nyambire nda identify nao atĩ ti caitani menacio. Ndarora kĩrĩa mararora ndacoka ndaikara thĩ. Ndathire Mathare ngĩkora imwana cikĩnyua bangi rumu cihũrĩte. Na bangi ti njega onayo ngĩingĩra kuo no ũhane ta wanyua. Ngĩkora togete gũtoga. Mũndũ ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, pastor ũngĩareka tũgwĩtĩre imwana icio nja ĩ, nĩ imwana njũru mũno ĩ, citiraigua nginya aciari, ona aciari nĩ waya haha mararĩra haha, na ciranyua bangi. Ngĩmera mũtikamake nĩ ngũingĩra kũu. Ngĩingĩra kũu maranyuĩra bangi ngĩikara thĩ. Ũmwe agĩthiĩ kũhoria ngĩmwĩra tiga kũhoria ũgũkĩnyuaga, nyua tu twarie. Athire ũguo makĩhoria makĩhoria. Ũmwe akĩnjũria atĩrĩrĩ, kaĩ pastor ũngĩtwenda? Twambanĩrĩirie hau. Koguo aciari makinye level-inĩ ya ciana reason hamwe. Inyuĩ mũgaya wanege no ũguo. Nĩguo nĩguo. Nĩ hĩndĩ cikuongererwo. Nĩ tũracokereria ikereka-inĩ rĩngĩ nĩgetha ndeto ĩno tũmĩrikarike tuone harĩa maũndũ magĩthũkĩire nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmathondeka. Na nĩ thutha wa gũikĩria hanini twambe tũgunde tũmaĩ ndũgathiĩ kũraihu. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV nayo tabarĩra nĩ ya kwĩbanga.